Kĩrathi gĩkĩ nĩ gĩgũteithia ciana cia special mũno mũno mũno, nĩ tondũ nĩ mareherwo nginya indo cia kũhũthĩra thĩiniĩ wa kĩrathi, gũcorerwo rũthingo, koguo gũtirĩ mwarimũ gũtinda akĩnoga akĩandĩka manira, marĩthomaga kũu rũthingo-inĩ na magateithĩka na makona na maitho, koguo na mũno mũno gĩthomo gĩa special nĩ gĩa kuona na maitho. Na gĩa kwandĩka, koguo nĩ mekũhota gũteithĩka mũno. Gũkũ twĩna arutwo arĩa makoragwo kĩrathi, all of them special makoragwo kĩndũ 21, no arĩa me kĩrathi nĩ ikũmi. Ũgacoka arĩa mahota gũthoma, magakorwo mena tũmathĩna tũnini magakorwo me irathi icio ingĩ ciĩtagwo regular, kana cukuru ĩno ya ciana cia upper, magathomera o kũu irathi-inĩ with their na tũ learning difficulties twao magĩteithagĩrĩrio nĩ arutani. Ĩyo nĩ ĩgũteithia ciana ici cia special needs mũno, tondũ rĩu ũhoro wa gũkorwo mena, ũhoro wa mini score ndũkoragwo thĩiniĩ wa special, koguo na tondũ rĩu CBC ndĩrĩ na ndeto cia mini score mũno, nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia ciana cia special ona kũrutania iheo ciao kũhĩtũkĩra CBC. Mwaka ũyũ Rotary nĩ ĩkoretwo na gĩkeno mũno gũkorwo na theme ĩrĩa ĩtagwo Serve to Change Lives. Na Serve to Change Lives Rotary Club ya Kirinyaga nĩ yokire gũkũ Gakoigo Primary School gwaka this building ya ya Gakoigo ya special unit and na nĩ mokĩte na gĩkeno kĩnene mũno hamwe na kũnyitana na ciana nĩgetha tũbande mĩtĩ. Gĩikaro gĩkĩ nĩ tũrebarĩria ũhoro wa mbura na mena target ya kũbanda mĩtĩ 10,000 na tũkĩnyitanĩra na ciana magĩrĩirwo kũbanda mũtĩ ũmwe hamwe na kũĩkũria na makarora o wega na mena aruti ao. Koguo nĩ tũra call upon well wishers mathiĩ na mbere gũ support irabu cia Rotary gũkũ Kĩrĩnyaga. Kwĩna Rotary Club ya Kĩrĩnyaga, kwĩna Rotary Club ya Mwea, na area ĩno ya Central kwĩna Rotary Club ya Embu, ya Meru, ya Nithi, ya Nyĩrĩ, ya Murang'a na Karatina nginya na kũrĩa Nanyuki. Koguo wenda gwĩka business ya gwĩka mega, join a Rotary Club that is near you to serve.